Wa Kirinyaga. Mwena wa studio toguo akorwo gĩtarĩria nĩma nĩ tũrokete kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa tũkoretwo tũgĩthiũrũrũka matũra ngũrani na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera na tũkorwo tũkĩthiĩ na mbere na kũthiĩ na mbere na kũmenyithia mwĩroreri wa ceceni Inooro TV ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra ithurano-inĩ cia UDA na gũkinyĩria rĩu thaa ici tũhũrĩte kambĩ cukuru-inĩ wa Gatwe na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na anyiti itemi matũtarĩrie matwĩre ithurano ici irakorwo igĩtwarithio na njĩra ĩhana atĩa na rĩngĩ nĩ kĩrĩa mangĩkorwo magĩtanya thĩinĩ wa ithurano ici. Twanjĩrĩrie marĩtwa, mheshimiwa, twĩre mũthenya wa ũmũthĩ ithurano ici cianjĩrĩria atĩa kwĩrĩria haha ũguo? O ũguo mwaigua wa marĩtwa nĩ Lucy Njeri wa Mwaniki na gũkũ ndĩrĩ Gatwe Primary School na nĩkuo nyumĩte kana nĩkuo itũra rĩrĩa njiarĩirwo. Ũmũthĩ twĩna exercise ya ithurano cia UDA party na andũ nĩ meumĩrĩtie kwa wĩingĩ maroka na nĩ mũĩ gũkũ andũ matuaga majani, arĩa angĩ matuaga kahũa na arĩa angĩ makarĩma. Ũguo o mũndũ aroka agathura andũ arĩa arenda mamũrũgamĩrĩre kũrĩa grassroots tondũ tũrathura andũ 20 per polling station. Kũrĩ makũrũgamĩrĩra farmers, kũrĩ makũrũgamĩrĩra businesses na kũrĩ makũrũgamĩrĩra nginya a youth. Ũguo o maroka magathurana na mũndũ agacoka wĩra-inĩ. Ngwenda kuga turnout nĩ njega, ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ matiraikara gũkũ nĩ gũthurana na kũinũka na gũthiĩ kũruta wĩra. Na ndĩ nominated MCA kĩama kĩa UDA no mũthĩ nĩ tũrokire ithurano na so far process no ĩrathiĩ o wega. Ta rĩu gũkũ nĩ Kagumo Health Center na no mũrakĩona andũ no marakĩthurana na no mareyumĩria na wendo mũingĩ mũno kũthura atongoria arĩa mararũgamia itĩ ngũrani thĩinĩ wa polling station ya Kagumo Health Center na nginya buying center no kũrathiĩ wega. Ta rĩu twathiĩ Kamũirũ nona no kwega, ona Gatwe no kwega na inje no nginya Kĩrũgwe tuma kuo na process no ĩrathiĩ na mbere wega. Gũkĩ kĩronekana turnout ya mũthĩ nĩ ĩraheana mwene atĩ kĩama kĩrĩa. Andũ ta rĩu mwana mũtumia ũcio aranegena arauga oka kũthura kĩama kĩa UDA tondũ nĩ athurĩte Ruto na thuti na nĩ arenda kũthura atongoria arĩa mekũrũgamĩra kĩama gĩake. So ngwĩciria andũ nginya thaa icio marona mwĩhoko na kĩama kĩa UDA na it's about time maũndũ nĩ mekwagĩra na andũ nĩ megũkorwo na maũndũ mega megũtũma matũme kũrũmĩra kĩama kĩa UDA na thirikari ya UDA. Nĩ ngatho, reke tũnyitanĩre na mũikari ũngĩ nake atarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrokire rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ nĩ kwĩrĩria gũkũ Inooro twĩre nĩ kĩ rĩngĩ gĩtũmire ũkorwo ũkĩroka gĩthurano-inĩ kĩa UDA. Gĩtũmi kĩrĩa, njĩtagwo Geoffrey Kĩbara na ndĩrĩ ũmwe ũrathurwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa Gatwe na makĩria ũguo ndĩrathurwo ndĩ ta aspirant wa thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA ndũgamĩrĩre religious. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ndĩrakena mũno tondũ kuma rĩrĩa tũkire rũcinĩ gũtirĩ kũragĩa kĩthagathaga ona kĩrĩkũ, ona andũ maraikia kura wega mũno. Gĩtũmi nĩ atĩ nĩ mamenyete atĩ rĩrĩa wathurwo thĩinĩ wa gũkũ grassroots, waingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩu kana waingĩra thĩinĩ wa andũ-inĩ nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmateithĩrĩria rĩrĩa thirikari ĩrenda kũringana na ũrĩa ĩrabatara. We nĩwe ũrĩũkaga mũkaranĩria na andũ aku ũgatwarĩra thirikari mateta. Niĩ ta ndĩrathurwo thĩinĩ wa ndĩ aspirant wa religious na makĩria ũguo nĩ njũĩ thirikari nĩ ĩgũtũnyitĩrĩra mwena wa kanitha. Angĩkorwo nĩ ngũkorwo ndĩingĩra thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ kĩu, ũma nĩ atĩ ndĩ nama nĩ tũrĩaragia na andũ ma kanitha makanjĩra nĩ atĩ marenda thirikari ĩgoka ĩkamateithĩrĩria. Ũkĩaria we ũrakorwo ũkĩenda rĩngĩ kũrũgamĩra maũndũ megiĩ kanitha, mawatho maya marakorwo makĩrehwo megiĩ gũthũrima kanitha, rĩngĩ nĩ ũkorwo ũkĩmarora waingĩra kũrĩa? Wona ndaingĩra kũu mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo nĩ ngũthurwo na nĩ njũĩ ndĩ nama na ndĩ nama 100% nĩ ngũthurwo, nĩ ngũkorwo ngĩmenya atĩ mawatho macio nĩ ndĩrĩmathũrimaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ona korwo nĩ thirikari tukaranĩria tukanyitanĩra hamwe na kanitha. Ehe. Nĩ ngatho mwĩroreri wakwa wa ceceni wa Inooro TV, ũguo nĩguo maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra na tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũmenyithia mwĩroreri wa ceceni ĩno akorwo tũkorwo tũkĩmwĩra ũrĩa ithurano ici irathiĩ na mbere na gũtabanio makĩria gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ na mũno mũno kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Handũ-inĩ na Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho, Boni wa Thuku.